Maria tukuhariirie inoro hwaine kurina kihingisha iguru ria thiguku yo muthi thekia yayo gucabithio ngatheti-ini ya thirikari. Naelewa sana kwamba na huku Tanzania mahasla ni wengi na mimi ndio chief ya mahasla. President Ruto na Suluhu wa Tanzania kugia na meli ya kuagirithia wonjoria gatagati ka mabũrũri maya meri. Na hĩndĩ ya mĩarĩro taũni-inĩ ya Thika marĩ na kĩgagayo thutha wao kũheo notithi na kũũrio mehere mĩkĩra-inĩ ya barabara. Cokeri ngatho cia mwanya rĩrĩa irorete kwĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ wa thigũkũ, na nĩtũgũtarĩria wega nĩ thigũkũ ĩrĩkũ tũrakũngũĩra mũthenya wa mũthĩ. Kũrĩ na kĩhĩngĩca nĩyo riboti ĩrĩa tũkwanjia nayo gatagatĩ kaingĩ iria tũkũharĩrĩirie. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũchoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri. Njĩra ya ciĩko tũrĩnjĩrĩria na riboti ĩgiĩ ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ kuma na kĩhĩngĩca kĩnene gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ thigũkũ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkũngũĩra ũmũthĩ na o mwaka tarĩki 10 mweri wa 10. Ona thengia ya thirikari gũcabithia thigũkũ ya ũmũthĩ ngatheti-inĩ ya kĩbũrũri. A Kenya na nginya atongoria amwe marona matarĩ na ũtaũku mwega wa kana thigũkũ ĩno ĩbatiĩ gwĩtwo Huduma Day kana Utamaduni Day, kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩanjĩrĩirie kwĩyumĩria mwaka mũthiru mĩaka 9 thutha wayo gũkorwo ĩigĩtwo ĩrĩ ya Huduma. Julius Karaithi wa Mũnene nĩaratarĩria. Kuma hĩndĩ ya wathani wa president wa kerĩ Mzee Daniel Moi, o mwaka tarĩki 10 mweri wa 10 warĩ mũthenya wa thigũkũ ĩyo ĩkaine ta Moi Day. Thutha ũcio ũrĩa wetanĩtio na thigũkũ ĩno nĩwe Moi akĩendekithia thirikari ĩgarũre rĩtwa rĩa thigũkũ ĩno na rĩtwa ya Huduma na rĩtwa Moi rĩgĩthengio. Ona thutha wa rĩendekithia rĩrĩ igoti-inĩ rĩathing'ĩrĩirie atĩ tarĩki 10 mweri wa 10 no thigũkũ ya bũrũri, na jaji wa igoti inene George Odunga akiuga kwaga kũmĩrũmĩrĩra nĩ mũgarũ na watho wa thigũkũ cia mũingĩ, ĩrĩ ndatuire ũrĩa Akenya mabatiĩ kũmĩkinyanĩria, na haha nĩho kĩhĩngĩca kĩanjĩrĩirie. Ngwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩire gũtheria na nĩgetha nginya gũkoragwo na andũ ũndũ mareka, tondũ ngwĩciria ona ũngĩrora gũkũ matũũra-inĩ andũ nĩ atukanĩre, matiramenya ĩno nĩ thigũkũ ya kĩ. Andũ matingĩaga gũtukanĩrwo tondũ hingo ya mbere andũ makamatukanĩrwo matingĩmenya nĩ kĩ, no ũrĩa ũgũikara ndio marĩmenyaga makĩmenya kĩ services cia maraheo. Siku naijua kama Huduma Day. Okay, hainisaidii juu huku kama huku uptown hakuna kazi na hakuna watu. Meciria ma Akenya amwe manjĩrĩirie kũrigicwo makĩria mambũra-inĩ ta maya ma mwaka mũthiru rĩa thigũkũ matũire mamĩũĩta ya Huduma Day kwa ihinda rĩa mĩaka 9 yacabithirio ngatheti-inĩ ya bũrũri ta thigũkũ ya Utamaduni. Ona kũrĩ ũguo, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa gũcabithio ngatheti-inĩ ya bũrũri na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro tarĩki 9 mweri ũyũ nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ĩtarĩirie atĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa 10 bũrũri wa Kenya ũrakũngũĩra thigũkũ ya Utamaduni. Vijana wameanza kudharau utamaduni wetu wa Wameru, na kudharau kwao hakufaidi lolote. Madam, ukijaribu kulinganisha vijana wa zamani walikuwa na nidhamu. Kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩroneka gũkorwo nginyagia na atongoria nene thirikari-inĩ arĩa kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria maroneka kwendekithĩria Kenya thigũkũ njega ya Huduma, arĩa nĩ hamwe na mũtumia wa president Rachel Ruto kũgerera mũtambo wake wa Twitter na Facebook. Tikĩru gĩcenjetie no menyo kaheo rĩtwa rĩrĩ kũrecognize Huduma services iraheanwo nĩ thirikari. Na ũmũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa Utamaduni. Hau nĩ gũtukanĩria andũ tondũ niĩ ndũrĩte njĩtĩkĩtie nĩ Utamaduni, na ona hĩndĩ ĩrĩa kũratangatha gũtũragwo nĩ Utamaduni, koguo ũhoro wa Huduma ndigwĩte. Kuna masiku zingine zinakuwa zinatushanganya kwa sababu siku ya leo hata siku anaelewa ni gani,
matura-inĩ nakuo gwatinda kĩhĩngĩca amwe makĩoneka kwaga ũmenyo na hanini wa mũthenya ũyũ na kũngĩ mambura ma ũndũire makĩoneka kũharĩrio kũrĩ na nganja ya kana mabatiĩ gũkũngũĩrwo ũmũthĩ kana tarĩki 26 mweri wa 12 ta ũrĩa kwendekithĩtio. Ninachohimiza ni kwamba serikali za majimbo, county government, watengeneze makamati, waunde makamati ya mambo ya utamaduni wetu. Thĩinĩ wa mendekithia ma riboti ya BBI, rimwe rĩamo rĩarĩ gwĩtĩkĩria tarĩki 10 mweri ũyũ ũkũngũĩrwo ta mũthĩ wa huduma, narĩo tarĩki 26 mweri wa 12 ũkũngũĩrwo ta thigũkũ ya utamaduni. Mothe kenda kwa ihinda rĩrĩ, itua rĩa kana tũrakũngũĩra thigũkũ ya Moi, ya huduma ona kana ya utamaduni, rĩrĩ ngathĩti-inĩ ya bũrũri rĩrĩgĩte gũcabithio na kũrũmanĩrĩrio na ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, ĩrĩa yugĩte na ĩgathing'ĩrĩria atĩ tarĩki 10 mweri wa 10 mwaka wa 2022 Kenya ĩrakũngũĩra thigũkũ ya utamaduni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nitwamenyithio nĩ Karĩithi thigũkũ ĩrĩa tũkũngũagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩrimũ ya meciria ĩrĩkanĩte kũhatĩrĩria Kenya ingĩ na njĩra nene, amwe arĩa maritũhĩirwo nĩ meciria makĩruta muoyo hihi nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani, mũndũ mangĩranĩria kana nginya kũhatĩrĩrio na njĩra nene nĩ mũtũrĩre. Ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku makĩria ma Kenya 1,500 nĩ merutĩte muoyo kumana nao kũhatĩrĩrio nĩ meciria. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria mũthia wa gũkũngũĩra ũgima mwega wa meciria. Akenya nĩ moretio gũtigĩrĩra nĩ maroya na ũritũ ũgima wa meciria wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na kwaga kũhitha kana kwĩhithia rĩrĩa mũndũ aigua nĩ ahatĩrĩirio mũno kĩmeciria. Arĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria mũthĩ ũkũngũĩirwo kaunti-inĩ itiganĩte, Akenya makĩũrio kwĩyumĩria kũheo ũrigitani rĩrĩa maigua mahatĩrĩrio nĩ meciria maingĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrigitwo ĩtanehĩrĩria makĩria. Waambie kuna tiba, sawa sawa. Tutawapea dawa. Si watu tunawapea dawa. Si mnaweza kufanya shughuli zenu bila shida yoyote. So muambie wakuje hospitali, wasifiche hao wagonjwa. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe nĩruo WHO, mũndũ ũmwe gatagatĩ ka andũ 8 arĩ na mũrimũ wa meciria, rĩrĩa andũ milioni 970 marwarĩte mĩrimũ ya meciria thĩ yothe. Mĩrimũ ĩno ĩrerĩkana gwakĩrĩrio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mĩrimũ ĩno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 66% harĩ igana mwaka-inĩ wa 2021 na kuongereka na gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana mwaka-inĩ mũhetũku. Arĩa arwaru hamwe na arĩa marĩ na ciana irĩ na ũritũ wa meciria moritũ kwaga gũcihitha ende mairutũrũre na mĩciĩ macerekeirie mathibitarĩ-inĩ nĩguo cione ũteithio kuma kũrĩ arigitani arĩa mohĩgĩrĩire mĩrimũ-inĩ ya meciria. Kuna ile ugonjwa ya autism, kuna ingine inaitwa ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Waambie walete hao watoto hospitali, wasiwafiche kule mashinani. Waambie wafanye nini? Wakuje. Wazazi wengi hawataka kuinvest katika hao watoto, si hivyo? So unapata ya kwamba walimu wanapata kazi ngumu sana, they need a lot of support. Ihĩngĩca ta mũthutũkanio hamwe na rũmena kũrĩ arĩa arwaru, wagi wa thibitarĩ cia kũigana kũrigita mĩrimũ ĩno, hamwe na wagi wa gũthaitĩra mĩrimũ ĩno narua nĩ imwe cia iria ciorotetwo ta iremithia haro-inĩ ya mĩrimũ ya meciria. Kũringana na kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mĩrimũ ya meciria gũkũ bũrũri-inĩ ya mwaka wa 2020, gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa arwaru thibitarĩ-inĩ cia kũinũkwo nĩ arwaru mĩrimũ ya meciria, harĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ cia gũkomwo nĩ arwaru mĩrimũ ĩno ya meciria. Gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa arwaru a meciria mationaga ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na thibitarĩ ũmwe tu wa kĩbũrũri wa kũrigita mĩrimũ ĩno, rĩrĩ thibitarĩ 29 tu cia level 4 nĩcio iraheana ũtungata wa mĩrimũ ya meciria. Kwa mochari yetu tumepata watu kama 10 ambao wamekuja hapa kwa hii mochari wakiwa wamejitoa uhai, na ndio maana tunaona kuna umuhimu sana wa kucreate awareness ili watu wajue kwamba ukiona kuna mambo ambao imezidi sana kwa akili, kuja kwa hospitali, tafuta mtu muongee na yeye. Ukikuja hapa tutakupatia mawaidha, kama ni kitu inahitaji dawa tutakupatia.
Atongoria a arutwo a university moritie ma university hamwe na thirikari gwikirira ciĩgiĩ mĩrimũ ya meciria ma university-inĩ. Amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kĩrĩ hatĩka-inĩ no matihotaga kwĩyaria kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũndũ wa kĩnyararano kĩrĩa kiumanaga na mĩrimũ ĩno. Statistics show that one in every 4 students are affected by mental health. We'd like to also urge all the universities through the mental health clubs and strategic partners like Red Cross to come in and help us to make this mental health a national and global priority. Commission ya kũrũĩra ihoto cia mũingĩ nĩyo KNCHR yendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wĩgiĩ mĩrimũ ĩno, kweheria igeria rĩa kwĩyũraga ta mahĩtia, no ĩndĩ kũhe motaro hamwe na kũrigita arĩa marageria kwĩyũraga hamwe na kũhũrana na mũthutũkanio wa arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Hongena kuwa President William Ruto ni acerete bũrũri-inĩ wa Tanzania na gũtabania gĩikaro na President wa bũrũri ũcio Samia Suluhu, kũrĩa atongoria aya erĩ marĩrĩirie maũndũ matiganĩte ta wonjoria, ũgendi na nginya ũiguano wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩtabanirio thingira-inĩ wa iregi wa Dar es Salaam kũrĩa Tanzania, President Ruto na President Suluhu maiguithanĩirie kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũteanĩria magoti na mawatho maingĩ marĩa makoretwo makĩhotomia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Kate Muthoni yaratarĩria. Thigiraini wa iregi wa mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩkuo President Samia Suluhu anyitĩte ũgeni President William Ruto hĩndĩ ya thabarĩ yake ya ihinda rĩa thikũ 2 bũrũri-inĩ ũcio. Ino niyo thabarĩ ya mbere ya President Ruto bũrũri-inĩ wa Tanzania, na hĩndĩ ya gĩikaro gĩake na President Suluhu, Ruto ahinyĩrĩirie atĩ nĩ agũtigĩrĩra ndũgũ ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Tanzania nĩ athiĩ na mbere kũgacĩra, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ President Suluhu. Ile historia ya zamani ya kidogo mapishano tumeyaweka nyuma yetu. We want to build a relationship that is mutually beneficial. Tunataka wa Tanzania wafaidike, tunataka wa Kenya wafaidike. Kama mnavyoelewa, Tanzania na Kenya, ukiacha mipaka ya kiutawala, lakini mambo mengine tuko wamoja. Tuna mpaka mkubwa, watu wetu wanashirikiana, watu wetu ni ndugu, biashara zinakwenda, mambo yetu ni mamoja, kwa tumekubaliana kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ President aya marĩrĩirie ũrĩa magũkorwo magĩtheremia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, ikinya rĩa mbere rĩrĩ gũteanĩria mawatho marĩa makoretwo mang'etheire onjoria mĩhaka-inĩ, gũkĩrĩkana ũthuthuria wĩrĩga gũtabanio wonanagia atĩ gũkoragwo na mawatho matanyihĩire 68, ĩndĩ 54 nĩ merĩga gũteanĩrio, kũrĩa rĩu 14 tu nĩmo matigarĩte kweherio. Na tumetaka mawaziri wetu wa sekta ya biashara na uwekezaji wakutane kwa haraka kufanyia kazi vikwazo 14 ili tuwe na uhuru mpana sasa wa kufanya biashara. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade, and it is doable. President Ruto oho augĩte mabũrũri ma Kenya na Tanzania no mahote gũkũrania rũhonge-inĩ rwa ũgendi, wona ministry cia ũgendi cia mabũrũri macioka hamwe na kũrutithania wĩra itemi-inĩ rĩa kũhe aikari a mabũrũri maya mweke wa gũceranĩra. Vigezo ama vizuizi ambazo zinafanya hiyo biashara iziendelee kwa njia ya taratibu na rahisi. Officials wetu watusaidie na mawaziri wafanye kazi yao ili tuyaondoe hizo vigezo na biashara hiyo iweze kuendelea kwa manufaa ya watu wa Tanzania na watu wa Kenya. Oho President aya ni marĩrĩirie njĩra cia kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mambo ya kupigana na ugaidi, human trafficking and the rest of the transboundary crimes that are making our region uncompetitive and giving us a bad name. So we have agreed that we will enhance the cooperation that exists between our security agencies so that we can share information.
Ruto no ahinyĩrĩirie bata wa gũteanĩria mawatho ma mĩhaka ĩrĩa ĩkoragwo mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa augĩte ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũkũria mabũrũri maya na makĩria wonjoria-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tukaba twikire ukinya hau tukinyete ona twacokereria tuna ripoti makiria hiria turi nacio. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid weyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uriori only 400 meters kumaramine. Brotishine cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima odomwe na reri irio hahalitho iniuru. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire brot ya muthi twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Mimi naitwa Bramwell George Kitai kutoka Nakuru. Nilijaribu kucheza hii mchezo wa Shabiki na nimeshinda shilingi 1,300. Watu wote wenye mnasikiza kwa radio ama mnaona kwa TV, mjaribu hii mchezo wa Shabiki, mjue watu wa Shabiki ni watu wa ukweli. Mimi ni shabiki, je wewe? Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tũcokereria tũgũtware kũrĩa mwena wa Thika kũrĩa makĩria ma endia a mĩarĩro 700 arĩa mahũragĩra biacara ciao taũni-inĩ ya Thika nĩmoritio mehere kuma mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mendagĩria. Thirikari ya Kiambu kiuga nĩ ikinya rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa onjoria taũni-inĩ ĩyo. Marũa-inĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ John Mungai kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thika. Endia a mĩarĩro mahetwo notithi ya gũkorwo meherete kũrĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara tũgĩkinya tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ tũrĩa Masi Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria.
Tauni-inĩ ya Thika iratathirĩrĩria notithi ya kweberia onjoria a mĩarĩro arĩa mendagĩria mĩkĩro-inĩ ya barabara nĩrĩo rĩrababũra ngoro cia onjoria aya makĩrwo mabetwo notithi ya gũkorwo meberete gũkinyĩra tarĩki 12 magatukane na aruna ao thoko-inĩ ya Moi na Mũkĩrĩtĩ. Mawĩra maya nĩ mahũnagia andũ aingĩ mũno. Tarĩu ũngĩũria andũ bamĩrĩ 700 cikũrora na kũtũkĩrwo tũthiĩ nĩ tũkaigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ gũkũ nĩkuo tũteithĩkagĩra. Koguo ithuĩ nĩ tũrehoya ona ithuĩ kũrĩa kũngĩ kũrarutwo mawĩra kuma ithaa rĩa thaa 11 ona ithuĩ nĩ tũrehoya tũheo mathaa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũkũ nĩkuo mwĩhoko witũ. Ithuĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũrutaga wĩra. Ici nĩcio ofici iria citũ na haha nĩho twĩhokeire tũrutaga mũtu witũ oro mũthenya. Koguo kũroka tũkerwo atĩ tũtirĩ wĩra rũciũ. Hau nĩ mũratũhinyĩrĩria. Ũndũ ũyũ ũtioetwo na ũbũthũ nĩ onjoria aya makiuga kũrĩa marero mathiĩ nĩ kwĩyũru na aba nĩmo marutaga mũtu wao wa o mũthenya. Mũratwĩra tũthiĩ kũrĩa Mũkĩrĩti hatuwezi toshea. Ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno hũka. Koguo rĩ mamenyo ũrĩa megũtwĩka koguo tono nginya twethere ciana citũ na gũtirĩ kũndũ tũrathi. Na magĩka ũguo maraugire wa kũrehe notice ĩno tũtiakuruhanirio. Kabona mangĩatwĩtire matwĩre mathaa ũkagani ithaa fulani handũ ha gũtwĩra twehere. Tarĩu tũrwo tũthiĩ na gũkũ Mũkĩrĩti na kuo ũngĩthiĩ kũhihinyanĩtio ũguo na hatirĩ handũ ũngĩthiĩ gwĩthingĩrĩria. Rĩu tũkaigua ũndũ nĩ tũhinyĩrĩirie mũno. Kuma onjoria a nguo, iratũ ona irio marũa-inĩ ma ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩa kũrutũrũra onjoria aya nĩguo kũnyibia mũhatĩkano wa mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Thika. Taũni ĩno ĩkũrĩtio nĩ andũ a wĩteithie na Juja, mũndũ okĩra wĩteithie taũni yake nĩ Thika. Mũndũ ima Juja taũni yake nĩ Thika. Mũndũ wa Keno taũni yake nĩ Thika. Gwatuĩka atĩa wa Kĩganjo na kũrĩa kũngĩ gwatuĩka atĩa andũ atĩ arĩa maroka Thika kwendia ti a Thika. Ũhoro wa mũhecimi wa Matangi atũrorere mwena ũcio tondũ rĩu tũngĩhamurithio ihinda ta rĩrĩ no tũrigwo kũrĩa tũgũthiĩ tũtirĩ na wa gwĩka. Biacara nĩ hĩndĩ ĩthiĩte na mbere na gũkĩra rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiaga gũkĩra rĩu tũgũcoka thĩ. Onjoria ya matetetie thirikari ya gavana wa Matangi makiuga hĩndĩ ya kambeini amereire gũtirĩ mũndũ ũkamaruta ba ĩndĩ rĩu nĩ amagarũrũkĩte. Kĩũria kĩrĩa tũrenda kũria mũhecimiwa wa Matangi na Aris na mũhecimiwa wa Ken Tramston nĩwe wa township rĩ twenda kũmoria icio nĩcio ngatho iria marenda gũtũcokeria. Ithuĩ twĩ na ciana tũrathomithia na nĩ tirabatara kũrĩa na ihinda rĩrĩ nĩ kũũru mũno tondũ maraigua ũrĩa kũranĩrĩrwo kwĩna ng'aragu kũndũ kũingĩ na ithuĩ haha nĩho tuonaga ũboco. Kura cia Thika twamũhire kinya tũkiuma ũrĩa warĩ wa gwitũ gũkũ. Oke aikare na hũka thĩ amenye kĩrĩa kĩgiaga hũka no ti kwĩrwo nĩ andũ atĩ hũka amba meherie atĩ gũkũ nĩ ingĩ mũno. Notithi ĩno ĩrĩa ĩbeanĩtwo kũrĩ onjoria aya makorwo mathamĩte ũgũkinyĩra tarĩki 12 kwĩrĩkanĩte ũrĩa ũgũkorwo akĩenderia icigo-inĩ iria ngananie nĩ ekoerwo ikinya rĩa watho. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Waki wa barabara ya kuma Tagwa gũthiĩ Mbĩrĩrĩ ũkarĩka mwaka ũmwe kuma rĩu. Mazao Flourish nĩ ongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Twacokereria tũgũtwara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa makĩria ma aikari 30,000 a matũra ma Tagwa, Kabaru, Warazojet na nginya Kĩmahũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 65 thutha wa barabara ĩyo ĩrĩa ĩkinyĩte itũra-inĩ rĩa Mũnyũ kwanjia gwĩkĩrwo rami. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina augĩte barabara ĩno nĩ kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe nĩguo ĩtuĩke ũteithio kũrĩ aikari aingĩ ao marĩ arĩmi. Martin Munene nĩ aratarĩria. Waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 65 nĩ ũnyitĩte thing'a na kũhe aikari mwĩhoko wa kũninĩrwo kĩgirĩko kĩa mĩaka mĩingĩ kĩa ũkui mũritũ nĩ barabara ĩyo gũthũka.
aikari aya magikenerera waki uyu na muno mieke ya mawira kuri andu ethĩ. Tukoretwo na ihinda iritu muno mwakiria riria kuraura gwako kwina thina kuri ngari tengeraumiririye indo ni tondu wa gukwama magetha funda magetha ki kundu na kundu, but for now ni tuona fiu fareno yagira ni maundu maitu ni makwagira na uchumi witu ni guka wega ni tondu fara ni njega. And again ni turacokia ngatho ni tondu kinyare mararuta wira ni mararuta na ngoro njega na kwenda ni makugunika muno tondu kuma itura retagwo Kimahuri nginya Shaka ni kilomita 9 na andu marihagio ciringi 150 no yekirwo rami tugucoka kuria ciringi 50 koguo ikari ni magukena muno magicoka guthie thoko ya Shaka. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga barabara ĩyo nĩ kwarahũra wonjoria makĩria matũũra-inĩ macio ũndũ ũgũkorwo na baita kũrĩ aikari. Itigucoka gukinya thoko ire njerere ĩno nĩ bara ĩmwe gũteithia na kũhingũra uchumi wa Kabaru na njĩra nene muno. Oho akongerera atĩ kũhũtha kwa mĩhang'o ya ũkui wa irio iria ciumaga matũũra-inĩ macio nĩ ũkũguna matũũra maingĩ ona nja ya kaunti ya Nyeri, kuona nĩ kũrĩ magetha maingĩ moragĩra thĩ nĩ kũremwo kũmaumĩria thoko. Ĩno nĩ bara ĩmwe gũkorwo ĩkĩrehe mogarũrũku maingĩ mũno thĩinĩ wa Kieni, ĩrahĩtũkĩra matũũra marĩa mekagwo ũrĩmi na njĩra ya igũrũ mũno, na rĩu maana marĩkia kuma nĩ tũĩ Kabaru nĩrĩo ikũmbĩ rĩa Nyeri County, andũ a Mũkũrwe-inĩ Nyeri taũni Kirinyaga matũũra maranginya Nairobi na Mombasa mũno nĩ marutaga irio itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kabaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩcokereria mũingĩ ũrĩa ũhakanĩte na mũtitũ wa Kaya kaunti-inĩ ya Kilifi kũiyũkia ũrĩithia wa ciĩburuta. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Gochai wito gochai kamoche durehemu avocado twale huku turahanda miti ni mugunda mweru wa Top Care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 195,000 only. Tucelere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ta imagine wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99 eno ere cash offer. Ofeno ne yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku gete andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngagũro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyũrĩtio omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day.